Aya, thank you. Asante sana mundu gwitoti Unifavored rwimbo rwake nrutoko twakigwa hau uguo na riu ntwagiyuka otho gukorwo ndakimwira ati gicokereria na mutungatiri Pastor Wilson Kihanda na nigetha naguo tukiigwe uria umuthi Ngai aramutungata iguru rigie andu ake kuona ati ngoro ya mundu aikoni kwenda gutoria no eigwire kigo kia Ngai na nigetha hote gutorania na magerio ma mithemba ro yothe ona ningi wenda gukinya haria Ngai witu akoragwo akienda we Ikinya mutungatiri igua mwathani agocwo amen ndukigeithie ndoya no kimere ko tukihana atia kegeithie roreri itu mwathani agocwo eriroria Muthingi TV amen na Ikinya Gwa Ikinya ndamugeithia thiini wa ritwa ria mwathani njitagwo Pastor Wilson Kihanda na ndiguku thiini wa cio ino ni undu wako akigukwa kwararia kigo kia Ngai yes na ndiretekia ati mwathani ni aguturathima ndeka iria Ngai agutuhe guku ndamenya Ngai ni aguthi na mbere na gutuika maundu maria mega koretwo agituika ona gututongoria ni undu wa kigo giake yes thank you muno wow thank you tutakwenda gutanga mathaa tondu ntwacero hanini ntondu wa mitambo ri niguo ngwende tuingire kigo-ini niguo na muno makire tungihota twambie na kukihoya cio ni horo wa tukihingure itu niguo ni mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho ni tondu wa kanya gaka kana kamweke watuhe ni undu wa kwaria kigo giaku ni undu wa ndagika iria mwathani ugutuhe guku thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho ni tondu mwathani ona watabarĩrio othe mwathani Ngai muthamaki ni twahoya Ngai gukorwo ho gwaku gukorwo hamwe na ithuĩ ni undu wa mwiroreri witu uria wothe mwathani ugututhikiriria mwathani o haria hothe aria me Facebook kuria guothe mari mwathani aria me micii mwathani na njira yothe mwathani mangĩtuthikiriria nayo Ngai ndahoya mwathani utuike wa kumakinyira na kumarathima na guthi na mbere mwathani na kumeka maundu maria mathayo na motugi twagucokeria ngatho ukorwo wi hamwe na ithuĩ mwathani tukiambĩrĩria thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho amen amen and amen niguo wow riu ri muthenya wa umuthi ri ndi atwaria uhoro wa hindi ingi twaragia uhoro wa mahoya riu muthi tukuongerera tuge hinya wa mahoya ma kwihinga na ndiramenya mwathani ni agutuika maundu mega na ngwiciria kwihingana na githweri gwitagwo funga na githweri gwitagwo kufunga na wengine njua anatumia Kiswahili sijui ni saumu njui kile saumu gitagwo funga okay riu tukwaria uhoro wa mahoya macio ma kwihinga na githungu nio tugaga fasting yes. Brain fasting riu muthi ni tukwaria guchimbwa maandiko kidogo nigetha tumenye the benefit nigetha tumenye how you are supposed to do it na ndiamenya Ngai ni aguturathima na ni undu wa kwambĩrĩria uguo ri tuthomere thiini wa Psalms 119 105 nigetha twambĩrĩrie na kigo kiu kia Ngai kiugaga ati kigo kia Ngai ni tawa ni tawa witu nigetha tondu tungia kigo kiu kia Ngai ri tungimenya fasting ni yaki niguo riu ni kigo kia Ngai gituheaga uguurio na tukamenya fasting ni yaki thiini wa muturire wa Mukristo tabo tuthomere Psalm 119 verse 5 verse 5 Psalm 119 105 verse 105 yeah irauga atiriri thiini wa ibuku ria Thaburi 119 yes muraini wa 110 hau watia 105 105 yes kigo giaku ni tawa wa kumurikira na ni utheri uria umurikagira njira tuthi na mbere tabe turugame kigo kia Ngai mwandiki wa Thaburi etagwo psalmist ni andu a githungu arauga ati kigo giaku Ngai ni tawa uria umurikagira riu ni tondu wa kwambĩrĩria kigo giki ndenda ni encourage mwiroreri wa Muthingi TV ati kigo kia Ngai nikio ndenda kwaria ni tondu kigo giki kia Ngai ri twerwo ni psalmist atwira atiriri ati kigo giki kia Ngai ri ni tawa uria umurikagira mundu wa Ngai riu mundu wi nyumba kana mundu thiini wa mitambo-ini ya Facebook kuria gwe turerorero no arigwa ati riu twerwo ni tawa ri tawa uyu umurikagira mundu atia riu twenda tugure kigo giki kia Ngai kiria kiaritio horo wa kwihinga tondu nikio twerwo nikio tawa riu nikio gitumaga mundu ataukwo importance kana bata wa Mukristo
kiria agirwo ni kuhinga niki na tumenya Bible ya yaritie na nigetha tondu ona subject andu ingi matimi understand ona ange makamehũthĩra ũru maki affect mĩĩrĩ yao ona ange makahũthĩra ũtagĩrĩire no tiguo mwathani Jesu abangĩte ni kuria Bible yarĩtio twagĩrĩirwo ni gwĩka na Ngai nĩ agũtũrathima koguo ngwenda tuthie na mbere na gũthoma wa Thaburi igana rĩmwe ithathatũ ta thoma hau tũigue eke watiriri ati nĩ ndĩhĩtĩte nĩ ndĩhĩtĩte ngwatĩirie ati nĩ ndĩrĩ athĩkagĩra matua maku maria me ma kĩhoto nĩ ndĩhĩtĩte rĩu no igua cio ngwatĩirie nĩ ndĩhĩtĩte ngwatĩirie koguo mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa graduate atĩ rĩu mũndũ ũcio no ngĩmũkora aki apply kiugo kĩa Ngai ara apply ena revelation koguo kĩrĩa gĩtũmaga wone tuge biblical principles ikenogia ndũrĩ mũndũ wĩtwo Njiirii tondũ mũndũ ũcio areka atarĩ na insight kana areka ũndũ atarĩ na ũmenyo waguo ugakora mũndũ nĩ augire nĩ akũhinga thikũ 40 na mũndũ ũcio ndarĩ na ũũgĩ na ona mũndũ ũcio ndoĩ ũrĩa kũhingagwo ona ndarĩ na ũmenyo no rĩu nĩkĩo Bible yauga atĩrĩrĩ atĩ ũyũ nĩ ehĩtĩte auga atĩrĩ nĩ ndĩhĩtĩte ngwatĩirie atĩ nĩ ndĩathĩkagĩra watho matua maku maria me ma kĩhoto ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ agĩa na revelation atĩ rĩrĩa niĩ ngũtuĩka nĩ ndahoya rĩ kana nĩ ndaruta ona nĩ ndakorwo ndĩ mũndũ ona wa kũheana rĩ kana ũndũ wothe ndeka nĩ ũndũ wa Ngai rĩ auga atĩ nĩ arĩkagwo tondũ nĩ matua marĩa Ngai aheanĩte ma kĩhoto thoma 107 nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ nyarirĩkĩte mũno mwathani jiga muoyo o ta ũrĩa weranĩire rĩu no igũrĩa ũrĩa athiĩ na mbere akiugaga nĩ mũndũ wathĩnĩkĩte aruga nĩ nyarirĩkĩte koguo tukiaria ũhoro wa kũhinga rĩ nĩ wega twambie andũ mamenye atĩ ĩno nĩ biblical principle kana nĩ watho wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai ahete andũ a Ngai nigetha number 1 no mamenye ũrĩa mangĩhota ngoma tondũ twĩgwo kũ mũhuro wa riũa mũndũ wĩtwo Njiirii nĩ tũkoragwo na thũ ici ithatũ tukiaria ũhoro wa mahoya ma kũhinga tukoragwo na thũ ya mbere nĩ mwĩrĩ ya kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo ngoma ya gatatũ nĩ mũndũ gwĩtwo thĩ kana world na gĩthũngũ devil flesh and world rĩu tũtihinga tondũ atĩ mahoya ma kũhinga kana nĩ matejagia Ngai aca maticenjagia Ngai Ngai ũrĩa arĩ ũguo no ũguo arĩ o ũguo ũhinge kana ũtige kũhinga ndũramũcenjia nĩ Ngai ũhoe kana ũtige kũhoya we nĩ Ngai mũthamaki wa munene wa thayũ na mũtugani na munene munene yani rĩu yona ũngĩigua ndũkũhinga wage kũmenya ũguo twerwo nĩ mwandĩki atĩ auga niĩ nĩ ngũtĩĩa ngwatĩirie tondũ mawatho maya mekĩrwo rĩ nĩ makwa ma kũndeithia ndĩ mũkristo naigua atĩ nĩ ndehĩta nĩguo atwĩra 106 ndehĩta ngwatĩirie acokera hau atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119 mũraini wa 106 nĩ ndĩte ngwatĩirie atĩ nĩ ndĩathĩkagĩra matua maku marĩa me ma kĩhoto nĩ ndehĩta ngwatĩirie rĩu mũndũ ũcio psalmist ona rĩu agĩthiĩ kũhoya mahoya make rĩ mahoya ma mũndũ nĩ mahoya tofauti tondũ mũndũ ũcio ndarathiĩ gwĩka kĩũndũ ataũĩ ũhoro wakĩo aratĩa watho oĩ atĩ watho ũcio nginya ta hĩndĩ ĩno tuona hatĩ hĩndĩ ahinyĩrĩrĩkĩire mũno akĩambia kũhoya 107 akiuga nĩ ndanyarirĩkĩte mũno mwathani njiga muoyo o ta ũrĩa weranĩire koguo mũndũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ make rĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ handũ Ngai eranĩire muoyo nĩ weranĩirwo ona wathĩnĩka ona wathĩnĩka koguo he muoyo hena muoyo koguo nake mwĩroreri witũ rĩ nĩ wega tũmenye atĩ rĩrĩa hingo cio tũrahoya rĩ na mahoya ma kũhinga tũhoyaga mahoya macio tondũ Ngai nĩ atwĩrĩire muoyo through mahoya-inĩ macio muoyo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ Ngai nĩ atwĩrĩire ũrĩa tũngĩhũthĩra fasting kana mahoya ma kwĩhinga nĩ ũndũ wa gũteithĩka ta Kristiano through spiritual growth kana gũkũra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ wa kĩroho tondũ fasting ĩno Ngai ndamĩthondekete atĩ ya kũmũteithia ĩno nĩ platform o tũrĩa twaugire hĩndĩ ĩngĩ twarĩ nawe gũkũ atĩ mahoya nĩ platform ya ũrĩa mũndũ angĩ-download ũhotani wake o mũthenya na ũrĩa ũngĩteithĩka na mahoya macio no ti atĩ nĩ Ngai ũrateithia we nĩwe Ngai akũigĩre nĩgetha ũteithĩke we gũkũ mũhuro wa riũa
riu no igwo horo ucio au ati ni njui ni wiranire muoyo onda kuga atiriri mundu ona ithu tukiaria horo wa mahoya ma kuhingari ona ithu twagu ni tumenya ati ndia hingo cio tukukinya ni tukoya mahoya maya ari Ngai ni he undu aritie Ngai he undu aritie na horo ucio aritie ni wa gututeithia na atiriri ni atite kiugo gake Ngai ni atite watho wake yes tondu watho ucio ndawigite hau wa kutuhinyiriria ukirate ginya ritwa ria kiwe mwe niguo mandiko marauga Njiirii oh my ati watho ucio nduri ho kuhinyiririe oko no tuone watho wa Ngai na muonere wa Ngai ri ndiakwira ono guona mundu anyitaga kiugo kia Ngai akambia gucunga ndangicunga ukimenya kiugo kiu nikio kwenderea gwaku kono tongore igito handu yani kiugo kiu nikio kuhotana waku oko ni uguthiwite kiriki handu ni kiugo kia Ngai gigutuma oko ni ukurathirwo ni mundu wothe wa Ngai akurathire gukurathira kou agukurathira kiugo kia Ngai na no kiugo kiu gikihinga kou akurathira nawe ugathi ugacoka ukambia gwetha basi iria ciaritio uguo akurathire Nwakigwo horo ucio inema tathoma hau wanu ona nigetha tuingire thiini wa kivasi itira twenda irauga atirira ni 108 amukira mahoya makwa magucokia ngatho mwathani na udute kirira giaku ino igwo horo ucio ni ambia mahoya amukira mahoya makwa magucokia ngatho koguo kiria kiratuma tuthome basi ino ri ni tondu no twari horo wa mahoya ma kwihinga no tutire na backup ya kiugo kia Ngai ati Ngai ni acokagia mahoya na ni iguaga yes nona kuna mundu koguo no tukorwo twi out of context ira turari horo tondu tutitire na verse ira egemania na ati Ngai ni acokagia mahoya macio na ni marutaga wira riu ni tuona hafa wanu uitegwa ati amukira mahoya riu ni psalmist urahoya koguo twamba tuona kindu kia mbere mundu wothe urenda gukorwo akihoya mahoya maya ma kwihingari number 1 ni tuona mahoya ni mari kindu gitagwo gucokia ngatho yani ti burden Ngai arahe andu kana punishment na mahoya maya ma kuhinga ti mahoya maya mundu ahoyaga ni undu wa mundu it is not from man to man it is from man to God yes ni kuma kuri nie gerekera Ngai wako koguo andu ingi ni mahenetio ni andu mundu akwira ati mwathani arandi twihinge nawe ona mundu ucio arakwira arenda gugubange nawe ndugubange ndwagire gubangirwo ni mundu mahoya maya na niwe akinya kwara kiugo kia Ngai na mahoya maya kinya Bible ruga rimwe hende Bible ruga thiini wa Bible atiri and Jesus was led into desert 40 days he was led no no rakora thiini wa kahinda gaitu ri mundu no okire rucini muhunjia wanyu akwira atiriri mwathani augire tuhinge thikũ 200 na tondu kuu mutie revelation ya kiugo kia Ngai mukaingira hau mukambia kuinga 200 kuna no nginya ona wikiru rwathi na nginya ona thiko na muthenya ona nginya yaku matha thinacara nginya thaa 10 nduri wathi no ona riu no ni undu wa kwaga utauku riu terwa atiriri haha ati amukira mahoya makwa na to uguo wika gucokia kwa ngatho koguo tuge mahoya ma kwihingari matuikaga mahoya ma kiguni riria mundu agia umenyo ati ni ngatho ati mahoya ni part imwe ya gucokeria Ngai ngatho na ni part imwe ya gutauku unene wa Ngai na hinya wa Ngai na ni part ingi ona ya kwinyihia riu kira gitumaga wone mahoya makinogia andu ri ni tondu andu ingi matire makinya gutaukwo yes ni revelation ino ati mahoya ni part imwe ya gucokeria Ngai ngatho nuona tathoma wa muraini wa kenda ikiuga atiriri kana 109 muoyo wakwa ukoragwo uri ugwati-ini hindi ciothe no ndiriganĩirwo ni watho waku ino igwo horo muoyo wakwa ndithina mundu ni ambia he andu turenda tuingire au atiriri ati ona ndiguo ona korwo ndirio wa Ngai no menya ndigwiciria he mundu ona wagitirwo muno atagukira psalmist yes riu mundu uyu ri ona ko to wiki ukiandikite mariko no ha ni Daudi urakiaria ko to wiki ukiandikite athomi a Bible ni makiwiri no mundu ni atwira wega muno ati atwira haha muoyo wakwa ukoragwo
koguo ndare scripture ha nigetha riri tukigoro tukiambia kwari oro wa fasting ri mundu wa Ngai wothe atauko ati ino ni platform ona ginya ya guguteithia ginya riria wi ugwatini. Yes. Na ni atuoni ati hindi andu a Ngai makoragwo thiini wa ugwatini. Koguo nigetha mundu wa Ngai angikorwo e thiini wa ugwatini ri ndakambie kuona ta Ngai amuriganeirie no ni wega mundu wa Ngai atauko ati hari njira ya kuma ugwatini ucio. Na njira imwe tukuona ri ni njira ya kwihinga na kuhoya. Nwaigua moyo wakwa ukoragwo uri hatika uri ugwatini hindi ciothe. Na arauga ni hindi ciothe. No ndiriganeirwo ni watho waku. No ndiriganeirwo ni watho waku. Koguo mundu uyu ari na kindu twitaga na githungu biblical principle afuataga. Biblical principle. Na kile gutumaga wona ithuĩ andu aingi Christian tugituika divided just like that ni tondu andu aingi matihotaga go follow up thiini wa biblical spiritual biblical principles. Example tariu ri hari uria twikaga maundu. Tau ni ri ndingikira igoti riri ndorie na guku no na guku ndorie na thi. Uguo noguo ginya Ngai ono ko Ngai ni atuhonokagia na ni muteithia witu ri hari uria we arutaga wira. Edikana igwa horocio. Taru ona mundu akiruga nyumba ndungiambia kuruga thaburia ati uruge thaburia inamanite. Ikurumanite. Koguo ona thiini wa thamaki ri hari uria Ngai arutaga wira. Na mubango fulani. Na mubango mwe ri nigetha Ngai ateithie mwiri wake wa Kristo ri kana ateithie Christian ri. Hema watho maria Ngai ekirite nigetha hindi ciothe twa mabuata ri tugateithika ni undu wa kiguni gia gukura spiritually na kuhota ku overcome uria tauga ati mundu ni akoragwo ena thu ithatu flesh, world and the devil. Na ni tukuona gwenda thome thiini wa Isaiah 56. Isaiah 56 kitumiro ri Isaiah 56 mwari wa nikatwambio hau ithathatu 58 sorry 58 okay. Yeah. Okay. Isaiah 58 6 58 yes 6 tabithatu. Rauga thiini wa ibuku ria Isaiah 58 muraini wa gatandatu ekauga atiriri kwihinga kuria kungenagia ni guku guthengia minyororo ya kuhinyaniriria na ya kuinama kuimana kihoto. Yes. Kurekereria andu aria ahinyiririe na guthengia minyororo ya muthemba oro wothe. Yes. Mugwanja tabokinyia hau ngwendaga twambe turugamire hau nigetha tuone atiriri ati kwihinga mawaya ma fasting ri it is a commandment of God. Yes. It is a commandment. Kuga ni commandment ku atiri ni Ngai wathanite nigetha andu a Ngai mateithike. Koguo ti hara tugaga ati kana rori kana no wende kwihinga. Ni kumanisha atiri oko ni wenda guikara muturire wa gutongorio ni Ngai, muturire wa kuhota mwiri, kuhota ngoma na kuhota thi. Gutire ujanja ungika gwikira uyo heanitwo ni kio kia Ngai. Yes. Na nikaiwa Bible yuga atiriri ati kwihinga kuria kwama. Kwihinga kuria kwama kuu ni kuri kwihinga kwa maheni. Yes. Mundu arehinga na mundu ucio ahinga ri ni kaida gake ona ndangionia andu kindness. Ni mundu utari love. Koguo Bible ndinauga ati kuhinga ati no kuhinga guothe kurehagira mundu matokeo. Yes. Ni kuri kuhinga kuria turaria na mundu na mwiroreri wa Muthingi TV ati ni kuri kuhinga kuria mundu angiuga umuthi di kuria raji ndienda kumathia Ngai nage tukwenjiumisha ati ndanaria raji no kumurehere kiguni.
kuringana kiyo kia Ngai tondu rwa atiri ni kiyo kia Ngai atiri ya mundu aamua kuhinga kuria irio na kwenda umuthi da kuria irio ati ni kuri na faida nene muno tondu rwa kiyo kia Ngai ati ni kahinda mundu akoragwo akieheria minyororo Raiwa Bible nau ati kurekereria andu aria hinyiriria na guthengia minyororo ya mithemba o yothe na Bible yauga ati ni gukoragwo na minyororo ndikana tacokera uma andu a Ngai eka watiriri Isaiah 58 muraini wa gatandatu kwihinga kuria kugenagia ni guku guthengia minyororo ya kuhinyiriria na ya kuimana kihoto kurekereria andu aria mahinyiriirie ahinyiriirie na guthengia minyororo ya muthemba o wothe koguo number 1 tauga ati fasting ma fasting kana ma kwihinga number 1 ni maguteithia wewe mukristo tauga ati number 1 maguteithie kuhota mwiri kuhota thi na kuhota ngoma ha ni kiuga atiri nikio Bible yacoka yatura atiri ati ni gukoragwo na minyororo ni gukoragwo na kindu twero gitagwo kuimana ginya kihoto koguo atiriri na nyingi aria ohe kana ahinyiririe koguo riria mundu ehingite ri ni kiuga riria mundu ehingite ri koguo ni akoragwo na opportunity ya kuingira thiini wa ota kana kigongona giokuri wa hinya wa Ngai koguo hari undu mundu ucio etikagiria hinya wa Ngai ukio muteithie no mukure no muhonokie no muthamakire ati ono ngikorwo yani Bible ni yaheana effect nene muno ya mahoya ma kwihinga ati ono ngikorwo wi muohe na ati Bible ndirarega andu ni Bible ni ya describe ati andu ni mohagwo no the advantage ya revelation kana uguri wa kiyo kia Ngai no ati wewe mukristo ugitaukwo ni fasting as the commandment of God given in a purpose ati ni ya guteithia how you can grow how you can be delivered how you can profit ta mundu wa Ngai Bible ni auga ati kaida kau ati gakoragwo gafinga ati no wiyohore ati no download advantage yaku ukiriria riria ugo umuthi ndikuria range umuthi ndikuhoya nguhoya Ngai it is not a Bible auga ati Bible ya describe ni getha mundu amenye tifuri tondu genaga ni undu wa genaga ni kindu kimwe thiini wa kiyo kia Ngai Bible yuga thiini wa Isaiah 65:21 tathoma wigo ria Bible yuga tondu Bible ni enda ko yandu assurance tondu kira gituma andu a Ngai makue ngoro ni gufuata kiyo kia Ngai ri ni kwaga ukome na assurance 65:21 ni andu a Ngai ukoma tai na assurance ati undu ria nguthi gwika ri ni watho wa Ngai na ti wa buri Ngai he uri ariti agwika ndawika wona nda apply kiyo kiu ri he undu nguteithika ni nguona result tondu na mundu angemenya undu uria areka wa spiritual undu ucio ni ukumurehera kiguni ona mundu ngibatara mundu agutindike na undu ucio ndugikorwo wi burden tathoma Isaya erauga atiriri no ibuku ria Isaya 65 muraini wa 21 andu mariakaga nyumba na magacitura marihandaga mithabibu na makamigetha ario naigua uguru ria wi hau andu ni mariakaga that is area twita na githungu ni part ya human responsibility area Ngai we atangika nigetha ateithie mundu tondu kindu kimwe tuma tuteithike ni undu wa honokio twina guo ri ni kumenya atiriri how do I apply the word of God ni atia ingi apply kiyo kia Ngai watho ucio wa Ngai commandment ya Ngai indeithie nie demo Kristo Lu Bible ya tuhe kindu gitagwo assurance that every time uta engage yourself in prayer and fasting kwina assurance ati ni uguteithika nikauga atiriri uriakaga nduriakagirwo ni mundu ni wakeni Bible ya tuhe responsibility human responsibility ati ni kuri maundu maria nigetha ugie na spiritual growth spiritual empowerment spiritual deliverance spiritual lifting for any change of level because fasting tawati ya gucenjia Ngai no uthere fasting ucenjie you change ucenjie shift to another level of glory of victory
tondu fasting ti agucenjia ati Ngai ni ino tauga ni ota kana platform Ngai amigite ni gitwambia tauga Isaiah 65 to encourage ourselves nayo ati ria twahoya ri Ngai he undu aritie Ngai aritie ati muri akaga nyumba ni kwirwa atiriri uguo na undu ungi ati muri hoyaga kariria mwahinga ri ni ndire Ngai ri Guata na nita make sure ihoya riu mwahoya ri tiria bure eni wauga muthe ndukuri aranjire na ndukuhoya ngari njire cokerio riwe bas kana ndungirega we ndungirega kuri aranji ona we muthe niwe warega kuri aranji riu nie ri ndeithike handu haku ate tondu no gikundira Ngai witu ti muici our God Bible got the ti unjust nikio amba gutwe assurance nigetha ona tukiaria uhoro wa kwihingari kana mahoya maya ri yani kurwa atiri we wahoya niwe uritwikaga we niwe uri amba ku benefit idikano ihoro ucio tathina mbere hau anini 65 no igathi hau thika gwatiriri 23 kan 22 sorry 22 tukwabitike mutugatiri so 21 tumato 21 65-21 bas yakira 22 gwatiriri matiria kaga nyumba igaturwo ni andu angi matiri handaga mithabibũ ikagethwo ni andu angi andu akwa marituraga matuko maingi ota miti na ni mari kenagirira wira wa moko mao hindi iraya rugamira hau Bible ugatiriri ati andu acio matirekaga atia matiriakaga nyumba igaturwo ni andu angi uguo ni kwirwa atiriri ati hari undu kiugo kia Ngai atu encourage ati hingo ciothe tura apply the biblical principles Ngai ni atu encouragement at every time you pray kana kaida gothe wa pray kana wa give kana wa tuika devoted to God kana wa serve Ngai in any area tomuthurari ori wa fasting there are many areas we serve God liu Bible gatiriri ati Ngai ni ari make gisua ati we niwe uku enjoy no docio wa wika koguo when ni urikaraga nyumba kwiro ni urikaraga nyumba ri atiriri ati umuthi damu umuthi ni gwetha Ngai ni undu ni ndirahoera andu to ringi twina musemani example twina musemani wa crusade turahoera ringi itura fulani oko ni turahoya ri Bible gatiriri ati wona mahoya macio tukuhoya umuthi ri Ngai ako make sure riria tugathie thiini wa musemani ucio ri ni tukona Ngai amen wow Nona yani Ngai ndagi uhotani witu Ngai ndagi ucenjania kana Ngai ndagi agutambura age gutuonekanira ndangiaga riu tucoke mandiko macio mwikoto iyo yuma assurance tucoke thini wa Isaiah 58 uria twiriu ati kuinga kuria gukenagia Ngai koguo kuinga ni commandment kuinga ni watho wa Ngai na ni ukenagia Ngai riria Christian tura apply to niyo njira imwe tuhota kuhota the flesh kana mwiri tacokera hau irauga atiriri kwihinga kuria kungenagia ni guku guthengia minyororo ya kuhinyiriria na ya kuimana kihoto kurekereria andu aria ahinyiririe na guthengia minyororo ya muthemba o wothe guthengia minyororo ya mithemba o yothe ndakenera kiugo kia Ngai tondu uria Ngai ambara kiugo giake ati riria riothe mwirore witu turahinga kana tukahoya ati ni kahinda kega muno Ngai akoragwo atuhete ati no tuthengie minyororo ino igwa ati thiini wa muturire wa mukristo ri ati zaidi ya uko wi mono kuri ni uko na minyororo ikoragwo yohete mundu na minyororo icio ri igithengio tu niria mundu wa Ngai agio ugurio wa kindu kiu tuga ati gitagwo fasting na tuga ni commandment ya Ngai ati fasting eno hoti wa gukwehereria minyororo atiriria wahinga ni kuri hinya wa Ngai ugeragira kuhinga kugwaku minyororo iria irohete mundu wa Ngai minyororo irohete mawira maitu minyororo irohete ma family citu na terikari ro minyororo ni kuri minyororo ikoragwo ni ya mirimu ugakora murimu fulani we handiriirie andu Njiirii ukihandirira family fulani ndumaga thina fulani wanyitire mundu
ukimurigisa ukimuoha iyo niyo itagwo minyororo. Yani minyororo ni biblical language ya ukoni ati kiundu kia kiungoma no gikwenyitirire kirege nawe na njira atu ungituika wa kuohoka ni through revelation ya kio kia Ngai. Yes. Tondu ona ngithoma thiini wa Isaiah 82 5 verse 5 and 7 tathoma wigwe yaragia horo wa mundu kugia na ugi uria wagia na ugi ucio uria ungithamaka 52 Isaiah nini Psalm 82 okay. verse 5 and 7 yaragia horo wa kugia na umenyo na kuya no ta Psalm 82 5 and 7 Psalm 82 5 and 7 tathoma hau. Mutire ahohoteki na mukarita inyue mutire ehokeku ona hanini goko gutire yani thafuri 82 5 itathoma hau irauga atiriri thafuri 82 ni wau ithano mutire ahohoteki na mukarita inyue mutire ehokeku ona hanini goko gutire waragania ona hanini. Tuthie ginya tathoma ndaugire ithathatu 6 ndoigire atiri inyue muri Ngai. Yes. Inyuothe muri ciana cia uria uri iguru muno mugwanja no riri mugakua ota uria andu makuaga mugakua ota uria atongoria makuaga. no igwa hau gwendaga wambe uthome tondu iyo fast yaragia atiriri tondu fasting ri ni knowledge ya Ngai. Ngai aheanite kana tuge ni utauko no Bible yambia kuga ati kuri andu amamba acio amba wathoma marero they don't understand kuhuti nona no mya ikuyo ikono ni kihuthagira kiugo kingi ona mundu no ugeta Bible yaria uru no ru wathoma na githunguri ni ukumenya Bible ndina tondu ni igwa ru aya ugura twira tacokera igwe erauga atiri tagithoma na githungu mundu anweci ni Bible yaria uru tathoma hau igwe erauga atiriri mutire ahohoteki igwa riu no ngithoma githungu ni weteki Bible ndiyarite wega mundu nigetha mwirori witu wa muthingi TV ndakigweta Bible yaria uru ngithoma na githungu regu atiriri they know not neither will they understand. Number one, they know not neither they don't understand. Yes. Meaning of this ni kuga atiriri ati kire gitumaga wone andu ingi makia ku apply this biblical principles ire teno imeturari horo wa umuthi tagwo fasting ire. Yes. It's because number one they don't know. Yes. Matthew keguni. Number two, Matthew result iria ciokaga. Number three, Matthew ne platform ya dominion that hari undu mundu angiambia muthi kuhinga aingire thiini wa dominion ahane ta Ngai rona Ngai akomandaga maundu wambie gucommand kuria kwina muthoni wa kwina disadvantage wambie gucommand your victory wambie gucommand your healing wambie gucommand your breakthrough wambie gucommand your rising up wambie gucommand your shift of change of level wambie go shift ono muthe okorwo wi down no he undu mundu ahinguragwo maitho ni akambia kuona hotani wake nima koguo fasting Ngai nyamihuthagira ari njira ya kuhingura spiritual eyes kana maitho ma andu a Ngai ma kiroho makambia kuona maundu na njira ingi tofauti indikane twanyitana hau muno ati merwo ati andu aya ati ni aritu umenye kiyo kia Bible kihothera kurita ti kuri andu meciragia kurita kurita ndero ni de muritu ni riri tondu ndirero ati hari undu ingi understand commandment ya Ngai nyambie guteithika kurita mece ni mundu muguruku tiwe ni mundu wicuba no niguo mekira yake ya maundu ndara understand the profit through the word of God. Yes. Uri ungiteithika na gio kia Ngai to kuwa Bible riu mundu ndamenya ni atia ingiruta verse
yarĩtie igũrũ wa gũteithĩka gwakwa ndĩmĩ apply yambie kũndehera result cia access cia divine health cia deliverance from the manipulation of darkness ingĩteithĩka atĩa ndĩ mũkristo kana ingĩgĩa atĩa na spiritual growth even in my salvation. Tuona fasting nĩ commandment ĩmwe Ngai ahũthagĩra ta platform rĩrĩa ya gũkũria andũ ake. Koguo fasting ati handũ ĩracenjia Ngai nĩ ya kũnjenjia niĩ. Yes. Ngai aratigwo arĩ o Ngai. God means God. Tondũ principle yake no ĩrĩa. No ĩyo. Rĩu erĩ agagũtigĩra hau. Rega wa Ngai witũ rĩ he kĩndũ atigagĩra andũ gĩtagwo will. Will rĩ nĩ gũgũtigĩra atĩ we no amue nĩ ngwambia ku apply kandi kwambia. We no wamue kwambia ũmũthĩ nĩ ngwambia ku apply Bible. Aiko Bible nĩ heanĩte platform ĩtagwo kũhinga na kũhoya. Na nĩ magwĩciria nĩ weno twahĩrwo. Nĩguo. Kwambia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagĩa revelation atĩ harĩ ũndũ mũndũ angĩambia kũhoya na kwĩhinga maica make macenjie. Nĩma. Na nĩkĩigua Bible yuga atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ Ngai auga atĩ nĩ ndaugire atĩrĩrĩ inyuĩ mũrĩ Ngai. Koguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩmũhete wathani. Koguo gũkorwo inyuĩ mũtiũĩ rĩ gũtigũcenjia gũtuĩke ndiaugĩte. No. Inyuĩ mũngĩremwo nĩ kwa apply kiugo gĩakwa rĩ kĩrĩa ndĩmũhete rĩ ona mũtinde mũkiuga mwĩna mathĩna ngũkĩmũteithia atĩa. Ino igwa hana Ngai ũraria arari igũrũ wa hinya ũrĩa tũhete ũrĩa tũngĩhota mwĩrĩ tũhote ngoma tũhote mathĩna tũhote mĩrimũ through go practice kiugo gĩake. Na name atwabitũra atĩ kiugo gĩaku nĩ ũtheri. Mũsamist atwĩria atĩ nĩ tawa wa kũmũrĩkĩra magũrũ maitũ kana tawa gũtũmũrĩka thĩinĩ wa njĩra-inĩ itũ. Njĩra ĩyo nĩyo ĩno tũrauga atĩrĩrĩ njĩra ĩno nĩ kũmenya ũrĩa tũngĩteithĩka ũrĩa tũngĩthamaka kũrĩa nduma ĩrathamaka thĩinĩ wa thĩ ĩno tũikaraga tondũ thĩ ĩno ĩrĩ Bible yuga thĩinĩ wa 1 John 5:19 atĩ thĩ ĩno ikaraga thĩinĩ wa ũru. Koguo nĩ wega mũkristo rĩ akamenya how I can survive by the word of God. By the principles of the kingdom. How do my advantage as a child of God? How do I survive? How do I stand firm even when kuna circumstances, challenges of life, even when ninaona ni kama sina advantage. Yani Bible yuga atĩrĩ ndĩna yani andũ a Ngai gũtirĩ hĩndĩ makinyaga kona makaga advantage. Sure. Andũ a Ngai nĩ andũ arathime atĩ angĩkorwo Ngai no atũhe ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai. Bible nĩ yauga atĩ Ngai nĩ aririe o tene akiuga ithuĩ twĩ Ngai. Kuga twĩ Ngai nĩ kũmaanisha twĩna dominion. No twambie gũcenjia society no twambie gũcenjia family citũ ona kũngĩkorwo family citũ nĩ kwĩna kũrĩ andũ ngoma ohete mĩgwate kana akona mĩnyororo ĩyo twerirwo harĩa atĩ rĩrĩa mũndũ ekũhinga rĩ nĩ kahinda ga kuohora mĩnyororo. Koguo ona family no ĩkohetwo na mĩnyororo rĩngĩ nĩ ya njohi rĩngĩ nĩ kũmaanisha kũu nĩ drugs rĩngĩ nĩ mĩrimũ kũndũ ũkoraga ikuũ itarĩ na njĩra nĩ ũkoraga he kũndũ family ĩrwaraga homa na ti homa ya kawaida nĩ homa na angĩ homa ya kiku ĩrĩa kikohozi kiku ti kwenda kwa andũ acio nĩ tondũ gũkũ thĩ twerwo nĩ gũkoragwo ũguo no Ngai nake tondũ nĩoĩ thĩ ĩno ĩkora Bible yuga atĩrĩ thĩinĩ wa John chapter 10 verse 10 ona Jesu nginya we mwenye ndaiginoire wĩra wa ngoma augire atĩrĩrĩ John chapter 10 verse 10 atĩ mũici okire nĩgetha aiye oragane ndeithĩria hau hangĩ aiye athũkangie na oragane. No Jesu akiuga atĩrĩ niĩ ndokire nĩgetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe na muoyo kũna. Nona rĩu koguo nĩ wega andũ a Ngai twataũkwo ũguo rĩ nĩkĩo ũrona tũginyaga nĩ tũkũhoya mahoya macio tondũ nĩ tũithuĩ tũrĩ andũ Ngai atũbangĩire tũkona muoyo tondũ Ngai witũ nĩ muoyo. Nona ti Ngai witũ ũhinyagĩrĩria andũ no wĩkore thĩinĩ wa circumstance ĩrakũhinyĩrĩria no Bible ndiugĩte ũguo. Koguo ndũgetĩkĩre gũikara hau
thina be na uconvince kiyo kia Ngai kira kirauga wewe Ngai ati no ambie kwariria circumstances ati no ambie kwariria situation icenjie ati no ambie gucenjia nduma omigarwe etweke otheri nima amen na ria turaria thiini wa nduma ri nduma ni ya mithemba mingi ona thiini wa Isaia tathoma Isaia thiini wa Isaia 60 ni arite nginya horo wa nduma koguo thino ni ya nduma Isaia 60 Isaia 60 mwini wa muhari abi Isaia 60 from verse 1 na hapo aragia ati ino the ni yuritwo ni nduma Isaia 60 from verse 1 aragia arise Jerusalem na gikuyu niguo Jerusalem language ya Bible arahuka ukenge otariwa riria Jerusalem arahuka riri wa mwathani ni riri wa mwathani riri wa mwathani ni ukumu murikira ni ukumurikira thi na mbere atiriri ndumanu nikamuhumbira thi ona ehumbire andu no mwathani niaga kumurikira na riri wake ni ukonekana iguru riaku keyword ira turetha hau ni ta utiriri ndumanu atiriri ndumanu nikahumbira thi ona ehumbire andu ndumanu nikahumbira thi na ehumbire andu no mwathani no mwathani ri oro no ambia gucenjia riu hau niaga kumurikira na riri wake ri ni ukonekana iguru riaku koguo ona korwo nduma ni gatumana ihure thi ri economically in marriages in education in everything unaona in drugs in ona kana igatumane atia Bible ni yaheana assurance ati andu a Ngai magietha Ngai kuri andu Ngai akamurikira na riri wake na kuri andu Ngai akonekanira na nikiwa yambia na kuga atiri Jerusalem arahuka tiga guikara hau nduma-ini na ni umuthe ndenda kwariria mwiroreri wakwa wa Muthingi TV ndimwira mwiroreri witu Bible ni atu tutigaikare hau turi tondu ati twekora twi nduma-ini tuikare ukou he undu tungiuma nduma-ini na njira ya guthaitha Ngai na mahaya metagwo ma kwihinga na kuhoya na nikio zero ati no twarahuke na yagwa yega muno hau mwini wa gatatu ati ndurire igoka utheri-ini ucio waku ndurire ikambia guka koguo ndurire ri ni tuga riria Bible iraria maundu ta maya ndurire ri iyo ni language ya Bible iria ingituma mundu wa Ngai ahote ku understand we mwena uriku kana we mwena uriku kana itume umenye kirathimo kiria wina kio taru ikiuga ati horo andure ni igoka ri ni kio kia Ngai kiambararia Ngai muno ati hari undu we ungitikia Ngai umathe Ngai atume ndurire ri okoro erigine fulani eni arabu Njiirii ri ndurire guka ni kuga atiriri icio ndurire ungiambia ku interpret Bible no ituike favor gwitikirika no ituike breakthrough no ituike healing no ituike dimension nyingi cia muturire yani uhotani waku nona icio ndurire no ituike kirathimo kia mundu wa Muthingi TV uratwirorera ati nao athamaki moke ukengu-ini waku uria ukoragwo ohana ta riũa rikiratha kwirwo uguo ni kwirwo atiriri ati hari undu ningi mathia Ngai kwambia muthenya wa umuthi moya macio ri matikandeithia nie ndi nyika kuri andu makagunika no hotani uria Ngai akahe amen wow kuri andu aingi muno makohorwo ni mahoya macio kuri andu makarathimo ni mahoya macio ndikanu anyito horo ucio kuri andu magateithika nikio igwa ati ndurire ni igoka ku riria mundu aramathia Ngai ndakarore ati o hari ari ni arore future ni arore mbere amenye mahoya macio ambia kuhoya umuthiri magateithia generation magateithia family magateithia njiarwa na njiarwa sure mahoya macio ra hati makume maika nikio rigo maya Ngai ambire twambiri kwirwo thiini wa Isaiah 76
no makama ni mundu wina wendo ti mundu selfish tori mama maguteithia weika Isaia 58 tuthi na mbere na kwihinga mweri wa gatandatũ tathi na mbere hau igwe ningĩ gĩtomberi 6 nĩgetha nyitane wega kwĩhinga kũrĩa gũkenagia Ngai aca kwĩhinga kũrĩa kũngenagia nĩ gũkũ gũthengia mĩnyororo ya kũnyarira na ya kũimana kĩhoto kũrekereria andũ arĩa ahinyĩrĩrie na gũthengia mĩnyororo ya mũthemba o wothe twacoka hau nĩũndũ wa rĩrĩ Njiirii nĩgetha tũcoke point-inĩ itũ atĩ mahoya macio rĩ ti magũgũteithia we wĩika nĩ mahoya mũndũ angĩambia kũhoya ũmũthĩ rĩ agũteithia family teithie society ateithie andũ aingĩ mũno me thĩinĩ wa ndũmĩrĩra twerwo nĩ Isaia atĩ ĩrĩa ihũrĩte kĩ gũkũ thĩ na mĩrimũ na gũthũkangia maica ma andũ na njĩra ĩtarĩ njega no Ngai ndanatũtiga twĩ nduma-inĩ na nĩkĩo nginya tũgĩtukania na thaburia twathoma itetu rĩ ĩrauga niĩ nĩ ndaugire mwĩ Ngai kuo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ niĩ ndaugire ũguo nĩgetha inyuĩ na inyuĩ no mu-apply kĩo gĩakwa nĩgetha mwambie gwatha nduma thĩinĩ wa kahinda kanyu karĩa mũratũra gũkũ mũhuro wa riũa ndumĩrĩra yothe mũngĩkora ĩmũrigicĩirie rĩ niĩ ti niĩ gũka kũmũingatĩra nĩ inyuĩ mũkwambia kũmũingata na nĩkĩo twerwo nĩ Isaia 65:21 atĩ mũrĩakaga nyũmba mũgaikara koguo inyuĩ nĩ inyuĩ hete power inyuĩ nĩ inyuĩ hete grace inyuĩ nĩ inyuĩ hete ũhoti atĩ no mwambie kũingata nduma ĩrĩa ĩthĩinĩ wa mĩtũrĩrĩre wanyu ndikana wanyita ũhoro ũcio nĩguo koguo nĩkĩo Bible yuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩmũhete ũhoti wa kũingata nduma thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu nĩkĩo Bible yuga inyuĩ ndĩmũtuĩte Ngai inyuĩ Akristiano ndĩmũtuĩte Ngai ambia kwarĩria nduma yaku mwĩrori wa Mũthingi TV hwainĩ wa ũmũthĩ ndoka na kĩo kĩa Ngai ngwĩre atĩ Ngai nĩ atũhete hinya wa kũhoya atĩ rĩrĩa othe tũrahingana tũkahoya rĩ nĩ kahinda Ngai atũhete ga kwĩyohora na mĩnyororo ga kũingata nduma thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ bũrũri-inĩ witũ ciana-inĩ citũ maũndũ-inĩ maitũ mothe mawĩra-inĩ maitũ tũtikambũrĩmwo atĩ nduma ĩkuo no twĩna hinya wa kũingata nduma na nĩ twerwo wega nĩ kĩo kĩa Ngai atĩ inyuĩ mũrĩ Ngai inyuĩ mũrĩ ciana cia Ngai ũrĩ igũrũ mũno no mwambi gũthamaka ta Ngai wanyu na muthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kĩo gĩkĩ Njiirii mũndũ mwĩrore witũ wĩ thĩinĩ wa Mũthingi TV nĩ amenya hwainĩ wa ũmũthĩ atĩ we wĩ mwana wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno Bible nĩ yauga as long as we nĩ ũhingũrĩire Kristo Bible yuga thĩinĩ wa Revelation 3:20 thĩinĩ wa Ũguũrio 3:20 yugaga atĩ angĩkorwo nĩ ũhingũrĩire mũrango rĩrĩa ndaringaringire ũkĩnyamũkĩra rĩ nĩ ngũria nawe tondu ũhotani ũyũ nĩ wa mũndũ ũhingũrĩire Mwathani ngoro yake nĩ wa Mũkristo nĩ wa andũ a Ngai na nĩo merwo andũ acio a Ngai nĩ ciana cia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno merwo atĩrĩrĩ no kũrĩ andũ magakua o ũguo mũgakua o ta ũrĩa atongoria makuaga tondu mũtihe ũndũ mũtamenyire atĩ inyuĩ mwĩna ũthamaki thĩinĩ wanyu tathoma thĩinĩ wa Matthew 17:21 tũkĩrĩkia Matthew nĩma tũtigĩthi ndagĩka nini Mathayo 17:21 yathiĩ kũru Mathayo 17:21 no ngoma ya mũthemba ũcio ndĩingatĩkaga na kĩndũ no ngoma ya mũthemba ũcio rĩ no ngoma ya mũthemba ũcio ndĩingatĩkaga na kĩndũ o kĩngĩtiga mahoya ma kwĩhinga no ngoma ya mũthemba ta ũcio koguo Bible ya describe wega mũno menye ũyũ nĩ Jesũ ũrarĩria arutwo ake na rĩrĩa amaragĩria rĩ akĩmarĩria arutwo ake rĩ akoretwo arutwo magĩrĩire kũingata ngoma yarĩho ĩkĩmareha kĩnyũrũri mũno ndio ikigĩa na gĩkũyũ ĩkĩmarehera ĩgĩkorwo ĩna kichwa ngumu
Liwa docio ni mari disappointed muno makirigwa atiriri. Niki ithe mwathani tuka kuigata ngomeno ndi nathie. Na we woka we no kumigata migata na ya gutia. Kare kamwana. Oiga makura karatia. Riu nigetha Jesu acokia oguo ri. Nigetha Jesu acokia hari. Niki uria moririe. Niki we ngomeno ya gwitikira yathie. Na ithuĩ twamĩingata ndĩrathiĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ Njiirii thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristo rĩ nĩ kũrĩ ngoma thĩinĩ wa spirituality yaku itagakũrekia. Nĩ kũrĩ ngoma fulani cia mabamĩrĩ citakarekia bamĩrĩ ĩyo nginya kũgĩe atambũri a hinya ũrĩa Ngai aheanĩte thĩinĩ wa mahoya ma kwĩhinga. Angĩkorwo ũyũ nĩ Jesu rĩ na ndigwĩciria atĩ gũkĩrĩ mũndũ mũnene atĩ gũkĩnene gũkĩra mwathani Jesu na nĩ agũka na conclusion atĩ nĩ kũrĩ ngoma itauma karĩ irĩkũ ici Njiirii. Tazongera yaku hau akĩrĩgwĩra irauga atĩrĩrĩ no ngoma ya mũthemba ũcio ndĩingatĩkaga na kĩndũ o kĩngĩ tiga mahoya na igũra Jesu arauga no ngoma ya mũthemba ũcio to ũcio mũkũgeragia kũingata teo ĩna mĩrorere witũ arauga ĩno nĩ ngere Bible nĩ yauga atĩ nĩ kũrĩ itathiaga icio ikoragwo itarĩ icio nĩ ta itarĩ matũ itiiguaga kĩndũ kĩngĩ icio cigua rĩrĩa mũndũ add biblical principle ĩtagwo fasting. Na ngwenda gũjia time itu ya kwĩrĩria iyo ĩtigĩte kĩndũ ta ndagĩka igĩrĩ ũguo. Okay, atĩ nĩ kũrĩ ngoma ĩtathiaga ngoma ĩyo ĩthiaga mũndũ wa Ngai agĩa revelation kana agĩa insight. Koguo nĩ kũrĩ ngoma cia mũthemba fulani ivaitaga finances cia andũ a Ngai. Health ya andũ a Ngai. Family cia andũ a Ngai. Na ngoma icio rĩ kũringana na level yacio hinya ũrĩa cinaguo rĩ itiakinyũrĩnjaga atĩ mũndũ atĩ nĩ mũkristo. Nĩcibataraga wĩkĩre kaũndũ kangĩ na hau kaũritũ fulani apply principle fulani ĩtagwo fasting. Na nĩkĩo ũrona nginya andũ aya nĩgetha Jesu acokia harĩ ũmenye Jesu nĩ gũcokia acokageria andũ aya amacokageria tondũ nĩ matuĩkire discouraged mũno magerete ũguo wothe tondũ andũ aya matũrĩte na Jesu nĩ maigata ngomeno ndĩrathiĩ na Jesu ũka haha no kuga auga ameigata yathie makirigo kai guthiaga atia guku Jesu akimereke ndimũteithie ndimuonie ati ni kuri ngoma ibataraga empowerment fulani o toria mũkristo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Muthingi TV akoragwo angĩkorwo akĩũria nĩkĩ ndĩrawĩra ũndũ fulani na ndũracenjia nĩkĩ ndĩrawĩra biacara yakwa na ndĩracenjia rĩngĩ mũndũ ũngĩ nake akau nĩkĩ ndĩra ciana ciakwa na itira max itiracenjia ndoka ngwĩra harĩ ũndũ Ngai angĩkũhe revelation nĩ ũndũ wotui wa Ngai wongerere kĩndũ kĩngĩ wongerera kĩndũ gĩtagwo mahoya ma kwĩhinga. Bible nĩ yauga atĩ ngoma ici nĩ ithiaga. Amen. Ngoma ici nĩ ithiaga kũu ndoka nĩ encourage mĩrori itũ wa Muthingi TV atĩ Ngai nĩ atũhete commandment ĩtagwo fasting. Principle ĩno rĩ nĩ ya gũtũteithia ithuĩ nĩgetha atĩ ona tũngĩkorwo harĩ maũndũ tũrahe na matirathenga kwambia mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩandi kĩndũ gĩtagwo fasting. Fasting nĩ humility nĩ mahoya ma kwĩnyihĩria Ngai kwa kinũrĩnjia atĩ rĩu niĩ harĩa nginyĩte na no Ngai aingĩrĩire. Na nĩkĩo ũrona nginya nĩ magereti kũingata ngoma o ngoma ĩyo Jesu aingatire nĩ magereti kũmĩingata na ndiathire nĩguo Jesu amerie ĩno ndĩthiaga ũguo mũreci ĩno yendaga empowerment. Tũraigua Bible gwa atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalm 110 ukiwa Psalm istakĩrwo atĩrĩrĩ I will set the rod of your strength nĩgetha ũhote gũthamaka thĩinĩ wa midst ya thũ ciaku. Koguo rĩrĩa mũndũ ahota kũhinga rĩ nĩ atũmagĩrwo rod ya strength ya Ngai kana ĩkoragwo nĩ ekĩragwo hinya ũcio ũkamũteithia kũhotana ũkamũteithia kũhota mĩthemba yothe ya ngoma ciothe ingĩkorwo itũmĩtwo cia mĩrimũ cia mathĩna cia kũmũhinyĩrĩria he hinya Ngai atũmagĩra mũndũ rĩrĩa ahinga na hinya ũcio watũmĩrwo nĩ gũtũma mũkristo ahotane thĩinĩ wa spirituality thĩinĩ wa maũndũ make ma finances even in health mũkristo nĩ ahotanaga. Kũndoka nĩ encourage mĩrori itũ ndĩmwĩra atĩrĩrĩ kwambia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atũhete kĩndũ gĩtagwo principle ĩtagwo fasting na no tũmĩ apply ndĩrĩ haha tu ikare haha Bible-inĩ nĩgetha no tũ benefit nae twambie kũgĩa na empowerment ya ũrĩa tũngĩhota kũrule tondũ
Some said waterere I will set the Lord of your strength Psalm 110 ugiambia how to and then ukunekiwa I will set the Lord of your strength nigetha ndagutumira strength iyo ri ni agutuma we uhote guthamaka nawe mirorere witu riria twahoya ri twinyihagiria Ngai nigetha atutumire hinya tuhote guthamaka thiini wa muhuro wa riwa tuhote ngoma na tuhote thi na tuhote mwiri nigetha tuhote go serve the will and the purpose of God. Amen. Na ni ndu wa mathaa maitu ri ngwiciria tukinya hau umuthi twe na mwiroreri witu na ndamenya Ngai atwekanya kangi ni turi endelea kumanagia na hau niguo wow no tukihoe Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu nitwagucokeria ngatho ni tondu wa kamwanya gaka watuhe guku kwa Muthingi TV ni twaria na uhoro wa mahoya metagwo ma kwihinga na ona ningi ni twacoka twarora scriptures iria ciarĩtie uhoro wa fasting twambia na Isaya tuona atĩ ni he fasting ihingagwo igagukenia na nĩ tuona Mwathani harĩ ũndũ tũngĩhinga Mwathani twĩnyihĩtie twĩna wendo Mwathani atĩ na mahoya macio no mũmaigue rĩu Mwathani ndĩrahoya nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ harĩa hothe aratwĩrorera Ngai ndahoya Mwathani ũmũkinyerie wega waku nigetha kwambanagia muthenya wa ũmũthĩ nĩ watwĩra atĩ we nĩ ugĩte twĩ Ngai ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũtũhete wathani atĩ kwambia na muthenya wa ũmũthĩ harĩ ũndũ tũngĩambia kũhoya tũcenjie family citũ tũcenjie society tucenjie maundu maitu maria maroneka maharaganitio ni ngoma ona ni watwira ati kaida kau gakuhingari ni kaida Mwathani andu mundu ohoraga minyororo iria muohete ni kaida Mwathani turekagiriria aria mohetwo na makainyirerio ni maroho ma mucukani riu Mwathani ndahoya ni tondu wa mwiroreri witu Mwathani o hari ari Ngai utukinyerie utugi waku Mwathani nigetha kwambia na muthenya wa umuthi Ngai twahoya utugi waku twahoya tha ciaku Ngai atiriria riothe Mwathani turi kumathagia tugakuhoya tukinyagia na kuiga na kuhoya Mwathani uria uturire thiini wa Psalm ati ni uricokagia mahoya maitu Ngai ndahoya Mwathani mahoya mothe ma mwirorera witu ari hoyaga Ngai ndahoya utugi waku Ngai ati ni uri macokagia na ugatuthikiriria Mwathani ona riria riothe Mwathani turingera kwihinga Mwathani minyororo yothe iri koragwo yohete andu aku Ngai niri twikangaga Ngai na andu aku makohorwo thengio ni tondu ni ratuhe utugi mweru thengio ni tondu ainyura Mwathani waturekereria Ngai wa kuhinga Mwathani na twambia kuhinga Mwathani andu ni makuohorwo biacara itu Mwathani ikurugama iko citu Mwathani ikurugama mawira ma andu aku Ngai ni makurugama thengio ni tondu nduma ni guthenga oria twero ni kiyo gyaku Ngai ati twahoya Mwathani kuri ngoma ithengaga na itithengagio ni tondu mundu ni muhonoku ka mundu nathia kanitha kana mundu ni etikitie ithenga tondu mundu ucio ni apply kiyo kiria kiaritie kuringana na kwihinga Mwathani kwambia muthenya wa umuthi ni twaguthaitha Ngai tuhe utugi tuhe grace ututeithie thiini wa ritwa ria Jesu ndauni tondu wa mundu ria murwaru uria withi uria ngoro ethuthikite Mwathani uria uragwitikiria wira uria uragwitikiria kirathimo kia muthemba wothe Ngai mwiroreri witu wa Muthingi TV ndakuhoya umurathime umwike maundu mega Ngai aria mangikorwo ringi Mwathani mwiri ina maumivu ndahoya Mwathani maumivu macio mathenge thiini wa ritwa ria Jesu ndaria hotani ndaria hinya waku ndaria irathimo ndaria kirigiriro kuria gutari kirigiriro thiini wa ritwa ria Jesu na ndacokia Ngai tondu wa Muthingi TV Mwathani ona tabarĩrio thia tabarĩrio no Mwathani umarathime no mahe ũgima wa mwĩrĩ no meke maundu mega na tabarĩrio no Mwathani na ya Muthingi TV kihumo gya gutherema Mwathani ndahoya Ngai ututeithie guthii na mbere gutheremera guku thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya ona ndetikia amen amen mutungatĩri wega utwire roro igwe tagwo atia niguo kuma kanitha-ini uriku niguo na ugiturikinya namba yaku ya thimu niguo yes riu nani njitagwo Pastor Wilson Kihanda kuma kuria Apostolic Pathway Kingston yes na ndiguko ni undu wa nyuma uko ni undu wa kiyo kia Ngai na ndiguo kamwe kagaheana na namba yako ni 0726 401 401 870 0726 401 870 yes na niguo ona kamoga ukigethio na bishop wakwa na kuria andu makonjethira ndoka guko ndimageithi me kuria Adams Arcade na nigukihoya kanyaka ndimageithi andu othe Adams Arcade ara mugutororagira Ngai amurathime ni andu ndutaga wira sara ko may God bless you na ona asirika itwa kuria
kanitha Kingston ngai amurathime ona bishop wakwa tondu ni ngumuthenderoka guku Bishop Simon in Delhi ngai amurathime ona reverend wakwa etagwo Ruben Thuo ngai amurathime othe na kanitha wothe wa Apostolic Pathway Ministry. God bless you in Jesus name, amen. Na nĩ ngucokereria na evangelist Joyfrey Nyoro thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu njĩtagwo NK. Badilisha maisha yako na Big Win Bonanza. Jishindie shilingi 1,150 au shilingi 1,300 pesa taslimu kila siku kupitia vipindi maarufu uvipendavyo katika Look Up TV. Maelekezo ili ukaweza kuwa mshindi